Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ 19 cia arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Baruk kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mũtongoria wa bũrũri nĩ athire rũhonge rwa kũramata barabara NTSA kwambĩka ũthuthuria wa naihenya nĩgetha mamenye kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte mathaa manini tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata barabara NTSA Francis Meja kuga rũhonge rũrũ nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria nĩgetha gũkũrana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Our preliminary investigations and analysis of this crash indicates that the result of this crash was reckless overtaking at a descent. The bus was overtaking a trailer, and without sufficient clearing distance, a vehicle, at, this vehicle, this particular bus was hit by an oncoming trailer. Riboti iria tũkinyĩire nĩ atĩ mwene mbathi ĩno nĩ anyitirwo taũni-inĩ ya Naikuru kũrĩa kwĩhithĩte na nĩ agakinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Riboti-inĩ yake, Meja nĩ ongereire atĩ mweri-inĩ ũyũ wa kana andũ 256 nĩo matete mĩoyo yao kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara, akĩheana mũhano wa mũtino ũrĩa wahanĩkire Mtito wa Ndei. On the issue of ban, this is informed by the circumstances of the accident. We will be looking at the facts that led to this accident, and that will inform the direction that we are likely to take. Meja nĩ ongereire atĩ rũhonge rwa kũramata barabara rwa NTSA nĩ rũratabania tabarĩra cia gũthomithia matereba ũrĩa mangĩmenyerera me barabara-inĩ o hamwe na patrol cia ihinda kwa ihinda ithenya-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.